Amemba a gĩkundi kĩa Donkey Transporters kuma mĩharatĩ Kĩbĩbĩri nĩ matũgĩrĩtie kĩama kĩu gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ gũteithĩrĩria gũthaitĩra ndigiri o hamwe na kũmahe mathomo marĩa magĩrĩire megiĩ ũreri wacio. Nĩ tũkoretwo tũthiĩte training tũgathomithio ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcitua mũrata wa hakuhĩ through gũciarĩria, kwaga gũcirutithia wĩra mũritũ, yani overloading. Bunda ciarwara nĩ tũrehagĩrwo ndagĩtarĩ na akahota gũtũthondekera bunda icio. Ona rĩrĩa cianenehia mahũngũ njuge nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ wa gũtũrengera mahũngũ, ũguo mathĩna mau nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ ũrĩa ũratũteithia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Kennedy Gaitho marĩ na ndagĩtarĩ wa mahiũ mwena wa Kĩbĩbĩri Isaac Gacomba maugĩte gĩkundi kĩu gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra ndigiri, makĩongerera atĩ ng'ondu iria mamũkĩrĩte nĩ cikũmateithĩrĩria gwĩkũria kumana na wendia wa nyama na maguoya. Na kumana na ũrĩithia wao wa ndigiri tugacoka tukona nĩ wega tũmateithĩrĩrie na ng'ondu nĩgetha mahote kuongerera incomes ciao na njĩra nene. So nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gũkorwo makĩrigita maũndũ ma ndigiri na njĩra ĩrĩa ĩgwatĩte. Tũthecaga bunda citũ mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui na nĩguo twĩtaga rabies kana kichacha mbwa, tondũ nĩ ũthiaga ũgakora mbũri kana bunda ĩngĩrũmwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ngũrũki kana ngui ngũrũki nĩ ĩthiaga ona ĩkagũrũka. Mamwe ma mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire ndigiri nĩ ndwari, no kumana na mathomo marĩa amemba a gĩkundi kĩu kĩa arĩmi mamũkĩrĩte nĩ mataũkĩirwo ciĩgiĩ njĩra njagĩrĩru cia kũrera bunda hamwe na ũrigiti wacio. Akũri maingĩ matikoretwo makĩrora na njĩra ĩgwatĩte na tũkauga macoka kũnyitana nĩ tũkũhota gũka na tũhote kũma-train, na twacoka kũma-train nĩ tũgũcoka bado to make sure ya kwamba ndigiri nĩ cirarorwo na njĩra ĩrĩa ĩgwatĩte. Gĩkundi gĩkĩ gĩũkĩte nĩ gĩtũteithĩrĩirie na tũkahota kũmenya atĩ ona bunda nĩ batiĩ kũmenyererwo o ta nyamũ iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.